Waki wa kiharo giki waniririo ni Minista wa Mathako Hassan Wario thegi ya ngucanio ya mugunda iria ikoretwo ho gatagati ka urugamiriri wakio na ndundu iria irugamagirira monanio ma urimi ASK. Wario augete ni marageria uria ngucanio iyo ingituithanio nje ya igoti. We have agreed that they proceed with speed. They promised within this week they will be able to come to an amicable decision latest by Monday, and we have decided in that discussion to let the contractor come on site and softly start the business, because also the contract is running late for his own work. Nĩũndũ wa gũkorwo atĩ kĩharo kĩa Rũrĩng'ũ nĩ kĩahũthagĩrwo nĩ ahũranĩri a wĩyathi, Wario augĩte no hagũkorwo na handũ ha mwanya ha kũririkana na gũtĩa arũĩrĩri a wĩyathi. So to us it's not only a sports ground, it's also a historic site, and we're looking at it from the part of a museum, also from the part of sports development. Kĩharo kĩu kĩratanywo gũkorwo na mĩeke ya kũiganĩra andũ 10,000. Andũ ethĩ kaunti-inĩ ya Nyeri nĩ moritio mahũthĩre kĩharo kĩu na njĩra cia kwĩguna na kwĩruta mĩthako ĩtiganĩte kuo. Koguo anake aitũ nĩ gwenda kũmwĩra a Nyeri na arĩa marĩ nja wa Nyeri mũkage gũkũ gũtrain, mũgoka gũtrain Nyeri tondũ rĩera rĩa gũkũ nĩ rĩega mũno rĩa training. Ũmwe wa athaki kuma kaunti ya Nyeri nĩ aratarĩria gĩkeno gĩake akiuga nĩ marathĩnĩkaga rĩrĩa mbura yaura. Nĩ tondũ ateng'eri aingĩ gwitũ gũkũ nĩ mathire magĩthiĩ Nyahururu tondũ tarĩu kĩrĩagwo nĩ mbũri na mwakora mbũri ciaumĩra hau, ona rĩngĩ nĩ ũkora nginya bunda oro kũu, nĩ mũkora nginya mĩitũ ĩkomete o gũkũ, ona andũ angĩ nginya magire mawĩra, na no ngacokia ngatho tondũ andũ arĩa othe marandĩkĩtwo haha nĩ makũheo wĩra, rĩu nĩ mekuona wĩra wa kũruta, na ateng'eri arĩa marathamĩte Nyeri rĩu nĩ magũcoka. Waki wa kĩharo kĩu ũratanywo gũkambĩrĩria tarĩki 28 mweri-inĩ ũyũ. Ngiribotera Inooro TV njĩtagwo Wangari wa Njũrũge.